Hi, hello. Karibuni sana. Yes, karibuni sana. And thank you so much. Karibuni. Thank you so much. Leo ni siku ya Saturday. Na ndiye mweko, ndiye kana muthire mihango. Ithuĩ tũkire gũkũ nĩgetha tũkũnengera indo njega. So karibuni. Haha nĩ harĩa twarĩagĩrwo nĩ njũkĩ last time. Director ndarĩ kũ ndaiga ndĩmũreheho ũguo wona akĩũra ti kĩndũ kĩngĩ nĩ njũkĩ. So karibu sana director. Yes. Uko salama? Niko poa bro. Very good. Yes. Wĩna bahati ũmũthĩ gũtirĩ na njũkĩ. Na nĩ ũndũ ũcio ndĩratigire nda offer. Tiga iria iranyua maĩ. Ndigera gũconorithia. Ũguo igua ngĩthikangĩrĩria ũguo rĩ tikaraga ndĩ standby. Ũguo nĩ gũthũkaga. Rĩu niĩ mĩatũ nĩrakimana yothe ĩrĩ thĩ. Tondũ rĩu mathĩka tũmonie mĩatũ yothe ĩ thĩ. Ũguo matiga expect ũmũthĩ nĩtũgwĩka ũrĩa nĩ ngũra. Tũmonie. Ndĩrona mĩatũ ĩ thĩ. Mĩatũ yothe gũkũ thĩ. Ũmũthĩ ndingĩũra. Ũmũthĩ ndĩ haha. Ũmũthĩ no nginya ndĩmahe ũhoro kahora. Yes. Wona kĩrĩa tũkorwo tũkĩonania nakĩo rĩu nĩ ũkĩ. Nĩ ũkĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkĩ. Nĩ njũkĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkĩ. Yes. Ndio. Karibu sana. Asante sana. Ndio ũhiki. Katuge ũhiki rĩ. Niĩ ndinathiĩ. Tondũ wa rĩrĩ ũhiki ũyũ nĩ wa bata mũno ũmũthĩ. Yes. All right. Wewe kĩrĩa wa bata mũno. Nĩguo. Ni tondũ wa rĩrĩ. Nyonire atĩrĩrĩ. Yes. Tũmaragĩria wona mauma rĩ tũkamera atĩrĩrĩ tondũ tũindo tũu mwa save rĩ. Moka harĩ moko tũkamoni harĩ moko mũkĩigithia. Yes. Ndio. Mimi niko sawa kabisa. Na wiki irakĩrĩ njega. Okay. Nakiuga tũke tũmĩrĩkĩrĩrie mwena ũyũ. Yes. We thank God for another day. Turagatha Ngai. Ona ũguo ũrona ũrĩa rĩambĩte gũcenjia. Tũrakĩmenyera ũhoro wĩgiĩ. Ithuĩ twĩ mweri wa kenda. Mweri wa kenda. Koguo tũrorete kũhanda kĩmera gĩkĩ. Thaa ici nĩ kũgetha. Yes. Kũgetha nĩkĩo ona tũgĩũka rĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩna ndengũ nyingĩ mũno. Nĩkĩo kwĩna barothi kwĩna ng'aragu. Yes. No andũ a gũkũ nĩ mebangĩte. Andũ moigaga atĩ kũndũ gũkũ rĩ niĩ andũ moigaga atĩ kũndũ gũkũ andũ acio kũndũ kũu gũtikoragwo kĩndũ. No menya mwena ũyũ nĩguo ũratũma andũ a Nairobi masurvive. Ndengũ ciothe nĩ wakĩona ũrĩa cirapangwo kũrĩa. Nona rori iria ci kũndũ gũkũ, nona bikabu iria ci kũndũ gũkũ, mathito reke ngwĩre agora kũrĩa andũ mararĩra na gaciko rita rĩrĩ nĩ andũ a mwena ũyũ ũhoro wĩgiĩ ndengũ, mbembe, njũgũ icio ciothe mboco ciothe nĩ mararĩra na gaciko. So we thank God for this day. Tũragatha Ngai tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũreka tuona mũthenya ũmũthĩ agatũrehe kuma rĩrĩa twambirie thabarĩ itũ twakinya gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ tha cia Ngai barũthi nĩ amu ũhoro wa kumagara na gũcoka rĩ nĩ Ngai na tondũ tũmũhoire nĩtũrona tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũhoya tũkĩmũthaithaga ona gũtũteithia nginya hau tũkinyĩte tukamenya no tha ciake na gũkũririkana nginya mũthenya ũmũthĩ atĩ kaburi ti kũiyũra kaiyũrĩte ona mbarabu ti kwaga yagĩte. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ĩkĩmũigithia na ngwĩtere barũthi ndĩna mũndũ ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira na aranjĩra atĩ nĩma ũrĩa twaragia nĩ kũrĩ andũ kĩndũ gĩtagwo tĩri marĩ thĩna na ti kwenda kwao. Actually ona rĩrĩ na kwao nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩuga nĩ wathiĩ kũgũra tĩri ũhare. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩthiĩ nĩ akwambia kũgũra mũgũnda imagine tĩri ũkũregekana nĩ ta kĩndũ gĩkoragwo kuo tondũ o matiathĩrĩirio nĩ ũiguaga kũndũ gũtathĩrĩirio ũhoro wĩgiĩ tĩri na nĩ andũ acio matithĩkĩtio no megũrĩre kĩndũ no maume thĩna-inĩ nĩ kũrĩ gathĩna gakuo na nĩ kũrĩ Ngai waku na nĩ kũrĩ ngoma wakuo na nĩkĩo tarĩu thaa ici rĩ wĩ mũhunjia ũcio ũthiĩ ũkang'eng'ane kũndũ ta ici rĩ wĩ mũkristo rĩ mahoya mau no makorwo makĩhingwo mũno. Ona ndĩ mũhunjia wanakorwo kuga CFF njirũ maũndũ marĩa oneire ici rĩ aumire mwaki na rĩu ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndĩrauga ũtwarwo tũmenete ithĩramu aca no rĩrĩ o kũndũ nĩ kũrĩ roho wakuo. Koguo ngwenda gũkũhe ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa makoraga andũ ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩ kũrĩ andũ ona tũgĩthiĩ tũkĩhunjia ona maigĩrwo moko na mareko deliverance tĩri nĩ wamaregire na ti kwenda kwao nĩ mĩgambo ĩrĩa yanarire reke ngwĩre barũthi andũ arĩa twaragĩria rĩ nĩ andũ kwao mahinyĩrĩirio andũ matonekaga kaĩ marĩ kĩene andũ acio magacoka Ngai akamarĩkĩra kĩama tondũ nĩ kũrĩ mũrango wa tha rĩ Ngai akamaiguĩra tha agatũma maime bũrũri ũcio no ngĩmoria ũrĩa magiginyanire rĩ tarĩu no twamũkĩra testimony
as a lady who told me ati kwao kamwire oke nginya taruma mu ndare baba onere mamu wao ona rege wacoka Kenya gwikate no uria mari na thina ona merige tiriri ona ati ekunyaga uguo actually ogiajiri andikire draft akiandika maundu mari mothe ngenda ngai muhingiri and right now she owns a house in UK. She owns a house in UK na ciana ciake andu ona marikara wega muno no riri kamwire undu ucio kinyanire ni ta gikuo onete ni ta kuginya ni ta gutunyukithia magaini magiku no riri turagathanga tondu ngai no tumaga mundu kana no humbagira ona wathereirio nikio igua no ria nire metha naki na thamaki na tho ciaku no tore ciuga atiri mundu ni kiekaga andu makarigwo niki koguo ri ona tukirege migoro tuha kumomiriria na tukimeraga atiri ni kuri mundu ha baruthi ukoragwo kwao na maraigwo ni tiri. I'm telling you from someone who called me yesterday, by the way, for sure. Arajira atiri kahura ikengwire tukemberie mugunda uyu ri tuinamire thi tukiruma tiri twaruma tiri tukiohoera na tukiwarira na tukiuga atiri andu aria maneregwo ni tiri uyu metikire. Let me tell you, mundu cio arajiri atiri riria ambitie kugura ri ambie kugura ri akiamba gibutu no arajiri ati the moment twaririe tiri ucio ri imagine arandikirwo wira arongerwo mucara na toigweta testimony maana mawaria kera gihawa testimony ndanyota Bairi andu aria othe maroragia kana kwina mai majiko na ni mai maingi muno makiria sumo cio mothe nitwo mai so ethi na mbere riu ri ugunjira ati testimony ni andu ingi muno mena testimony ta icio kuri andu ingi muno manaregwo ona wakora mundu athi kuigiria na tiri ucio ahara by the way tondu tiri no amuregire no ni undu wa kwariria tiri uyu kuri andu ingi muno metikiritwo ni tiri thutha ucio na to tiri nginya mbeca ituri kuri mundu ugura kindu akahara kuri ngigura age mbeca cia gukarikia kuri ungiruta deposit ya futo wira no riu tiri uyu ni twawariria na tukiwira andu aria othe mekugura matikaga mbia matikaga cia kurikia ona kana rutire deposit tondu uhoro wigi mugunda itu thokitwo tiri toku kagura apana there is a process he maundu ageno korwo gibatara kumenya na he maundu no nginya witunyukithire he migambo yaragia from either your father's household kana your mother's household kwi migambo yatigirwo ni aguka wanyu ni kuri hihi andu ugakora brothers cia guka wanyu ri ni maruire guka wanyu na brother ake ni maruire na maruagira kindu gitagwo tiri ni undu wa uguo ri guka wanyu akirakara kana undu wa marakara maria ri ni gukigia kindu gitagwo ituiro ri yukaga ni judgment yukaga either ituiro yukaga na njira iriku ituiro yukaga he mundu either he mundu wa ngai kana he witch niyo meta kubitikira are marongoragia are magongona magi no gutira tukiri maundu macio mothe no riri ituiro uri riokire iguru ria mucio wanyu ri iguru rigie family yanyu ri ugakoraga atiri andu acio mari ogi muno no uti iguru mathiaga ni ukoraga andu mari material karas no ukora mundu ucio niwe mutarotha ici tondu kwina ituiro ria njohi na kwina ituiro ria atiri andu acio matiri no kuigwatira tiri andu acio matiri no guthukuma tondu nake ngoma rira onire njatai akiambia gwika atia kugengana andu ariku andu acio no but mutharafaini ri mutharafaini niho mehia makwa maundu mothe it was settled on the cross na nikio tuikara tukeragia tondu tutioi tiri ni amarikuo tuhoyagira tiri ni kana project twathi ni undu waki tutioi uria watwendeirie ri egwatiire atia the only history that you know ni tugora thini wa green card this land was owned by someone igioka kwi mundu fulani igioka no riri uhoro igi ku process ya kuigwata tuyo kana hihi ni kwa hamire kana hihi tukaga gutinukithia ni getha riri we uragura ri wona woka kundu guku ri undu ucio ukambia ukorwo ugiciarana wona waigithia na ithuĩ ri wona waikira deposit yaku ri ndukana hare ndukana butwo mbeca yaku ndikana coke thi ni undu wa gukorwo ati nikio tukaga ni undu wa kweheria ituiro maundu maria manario so we thank God na igwo turagatha ngai ni kumenya atiri andu atoroko tukeriria andu matoka maundu manda ihenya atwaragiria andu me processing icio atwaragiria andu ona aguraria na mo nginya bata wa uguo turaria tha yes oro wingi ku anoint tiri na kwariria na ni wega ona riria ugoka ona riria ugoka ko ni gutuma no tumanite ugoka ona we unyitio wariri uthie wonio kiage aku kiha unyitio uguo wariri tu ni hari hinya ni kuri hinya thini wa rurimi citu na kirathimo na kirumi
na tigo tiri ikuririkana ngikwira umuthi ona ungihe kiheo ona akorwo ni ngũbia teno ndimiaragiria nigetha injitikirio nayo tondu kuri andu onaga areheirwo nguo cikimunina areheirwo kiratu gikimunina so indo ciothe ciaragirie ciugo cia kanua ni iri hinya. Let me tell you Farothi, some of us kuria turi muthenya umwe ugu ngetete muthenya umwe thiri ni ndu wa maundu maya ti magongona tutire hoge magongona uhoro wigirire gutaukwa atiriri ati kuria tumite uhinyaru-ini wa ngoma kwenda gututuria njera-ini ya mathina ndenda gukuraga no era guturia in a cage ya gutura wi muhoi koguo ri ithuĩ nĩ twĩna hinya na wathani wa kwĩoho nĩkĩo tũkarĩra mũthenya atĩ mũthenya ũmũthĩ no nginya kĩrathimo gĩakwa gĩkinyanĩre mweri ũyũ wa kenda no nginya kĩrathimo gĩakwa gĩkinyanĩre mwaka ũyũ no nginya kĩrathimo gĩakwa gĩkinyanĩre mwaka ũyũ no nginya Ngai ahithe mwaka ũgacoka mbere thĩinĩ wa gũthaitha no rĩrĩ wambaga kũrathĩra mũthenya waku rathĩra harĩa hothe ũrathiĩ ona otoguo wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ nginya kĩheo kĩrĩa waheo ona wagũra nguo ciarĩria you don't know ndũĩ ũrĩa wacithondekete arongoreirie ũũ kana arongoreirie nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ nao andũ akomora nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ũgatũra thĩinĩ wa cage ũgatũra wĩkagwo ũterebagwo ũndũ mena kĩ gũterebaga ũkonaga wagũra tĩri wa hara actually kana gwĩciria tu kũgũra na nĩkĩo ũrakora ndĩracokire kũmenya kana gwĩciria tu kũgũra ũkavutwo wĩra bas no nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ magurario nginya nĩ andũ ao ndĩrakĩrĩ ũguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ how can someone be so evil gũkorwo agĩkoni mũndũ wao ngũrie Farothi you are my brother why should I con you why should I go to that extent atĩrĩrĩ wanjĩhokera mbeca ciaku nja wa bũrũri rĩ ngũkoni ti kwenda one thing mũndũ ũcio rĩ ũngĩgakora mũndũ wothe mũgurarie tondũ andũ aya ngurarie tondũ aingĩ twĩnao haha ũngĩgakora ũgurarĩtio nĩ mamu wanyu don't engage in that battle brother yaku don't engage in that battle ngwĩre nĩ nditũ tũhe mũndũ ũraheire karũgano ndĩramũiguĩra tha ndĩraririkana ciugo iria ciaku icio rĩu ũrauga cia ndũkana engage thĩinĩ wa mbara ĩyo ndĩraremwo nĩ kũmwĩra mana ndĩraremirwo tondũ mama kĩũndũ kĩrĩonetio too bad no Ngai no mwega onete rĩu anja rĩu ĩ haha mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũmere ndũka-engage na haro gatagatĩ gaku na mũciari waku rĩ tondũ no ũkwĩte kĩrathimo gĩaku kana kĩrumi nĩ ũrabatara gũtũra na ciana generation yaku ĩtũra na ririkana Ngai akinyagĩria tha nginya rũciaro rwa kana o ũguo noguo akinyagĩria arĩa athoire nginya rũciaro rwa kau imagine kĩrumi gĩgũbotete nginya rũciaro rwa kana Farothi so rĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩ tondũ ũngĩtwara mamu wanyu mathitanga-inĩ na nĩkĩo tuga nginya kabotu kana ũngĩgatwarwo mũtumia waku angĩgatwarwo igoti-inĩ ndũkanende cira ũcio thire mũtatiganĩte please tiganai ũngĩkahĩtio ũtwarwo mathitanga-inĩ ũguo especially in public tiganai hĩndĩ ĩyo ndũkane ciethe hĩndĩ mũgacokanwo no tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩrĩega mũno kĩninaga mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wa expose thiri yaku twanakorwo tũrĩ nawe ũndũ twanarĩa na tondũ mũciari waku no ũngĩng'ang'ana nake cokia ngatho nĩ ekire atĩa nĩ agũciarire ona ũngĩng'ang'ana nake there is nothing much that you can do na ngũria atĩrĩrĩ Farothi gĩtũmi kĩa mũciari ũcio kũrĩa rĩ kĩ haha gĩtũmi kĩa brother yaku kũrĩa anja haha because kwĩna ituĩro you are somehow connected kwanyu rĩ mũtiathĩrĩirio nĩ mũkatonga kwanyu mũtiathĩrĩirio nĩ mũkagĩa mũgũnda kwanyu mũtiathĩrĩirio yani ngoma arũaga na inyuĩ koguo atũma rĩ wona watũma mbeca icio rĩ the only thing mekuona no mekĩrire nda tondũ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩo tũrakora atĩrĩ hoyagĩra nginya mbeca icio ũtanatũma atĩ mwathani mbece ici ndagũthaitha cirute wĩra ũrĩa ciaku ti kwenda no mangĩenda by the way ti kwenda atĩrĩrĩ mũndũ ũkwendete nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũndũ ũkwendete rĩ mamu tondũ nĩ akwendete baba nyina tondũ nĩ akwendete biũ no aikare agũcangĩre okay nĩ kũrĩ the evil ones magũbangagĩra njama no ndikuona anomo kana mũciari ũramenya mwana wake no amũrĩrĩre na amũkĩrie kĩndũ agĩmũbangĩra njama ya kũrĩtha mbeca rĩu ndĩramakire mũngĩra hũrĩra njĩra ndũmagĩra mami mbeca cia kũrĩhĩra ciana ciakwa cukuru ndarĩhaga ndĩramũtũmĩra cia uniform ararĩa rĩu aranjũragio ũrĩa ingĩmũteithia tondũ rĩu mbeca iria arĩ nacio ciothe nĩ aratũmĩte na ciana iria mũciĩ rĩu rĩ so kĩci mũreke ngwĩre nĩ nditũ irabatara ũkorwo na ũngai mũingĩ otherwise ũngĩtua cira ũcio ta mũndũ rĩ ona ũnyarare nginya mũciĩ karĩ andũ aigana mahũrĩire we makanjĩra atĩ ona mamu ona matiaranagia ndangĩenda kũigua ũhoro wa andũ wao aganja Farothi mbeca icio ndagũikĩria cinjikĩria namba fulani tondũ andũ acio ndamaikĩria handũ aikia namba ĩyo nĩ kũrĩa mekũrĩa so
Korito muno no ngai Korito. Bagairio ni Virginia Wangari Kamotho. How are you? How are you, Virginia? How are you, Virginia? How are you, Virginia? Good. Yes. Angire moro wa Ibakasi na mundu witwa Joyce Mary. Serena Atieno amekusalimia. Serena Atieno, habari yako? Sisi tuko Matuka Tutu Gardens. Yes. Habari yako? Yes. Kuna mtu anaitwa Mukami. Yes, Mukami. Hebu jibu Mukami. Yes, anasema but plots ukemani wewe amja toe. Toa hiyo afraid. Yes. Utiri kindu iko by the way kegwire. Hiria ndagura plot teneri. Niguria kaundu kamwe. Ngigura plot ciakwa cia mbere. Haria ndagurire na ndio ndona taito kinyo muthi uyu. Ndaguraga nigetha andu a family maigua ndagurire mugunda. Wanyitha. Komendeni igua. Mimi nikinunua plot zangu za kwanza sikuwa nanunua juu nahitaji plot. Nilikuwa nanunua sababu nataka watu wetu wasikie nimenunua plot. Are we together? Na hadi wa leo sijawahi pata title because I bought hizo plot with the wrong agenda. So that's why sikuangalia vitu zenye mtu anafaa kuangalia kabla anunue. So I just bought. Nilikuwa nanunua tu. Ndio maana tuko hapa sababu ya kuondoa hiyo afraid. Afraid. So usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Sawa Serena Atieno. Usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Bora tu umehakikisha chenye unanunua ni kizuri. Hata Nairobi kuna vitu mingi fake Nairobi. Na watu bado wako na plots na wamejenga. So sio kila kitu kibaya na sio kila kitu kizuri. Bora tu ufanye due diligence yako. Sawa. So ni vizuri mtu anafanya uchunguzi wake so that as you buy uhakikishe chenye umenunua ni kitu kizuri. Enda hata kwa jirani, uliza jirani, hii shamba ilikuwa ya nani? Have information, sio kununua tu. Sawa. Yes. So tuko wapi? Tuko upande tuko kwa project inaitwa Matuka Tutu Gardens. Na hapa tupo ndipo tuko na Matuka Tutu Gardens ambayo iko na phase 2. Na phase ya kwanza ni ambayo imebia barabara tunaita commercial. Na wakati tunasema commercial si kusema ya kwamba we have registered this ama tumeenda tukafunga tukasema the only thing that can be done in that place is only commercial building ama hapana. Kwa tunatenga hilo shamba because it is suitable for commercial building, it is suitable for residential and it is also suitable for farming. Sikia Serena Atieno anasema Farodhi kauoga ni lazima. By the way ni vizuri kuwa na uoga. Wacha nikwambie wakati mwingine si hata mimi last time nilikuwa na uoga wa nyuki. Singetaka kudungwa. Kuna mtu anasema leo hakuna nyuki. Farodhi last time nilishinda kucheka vile. Unaona Serena Atieno amesema vizuri. That's what last time nilikuwa na uoga wa kudungwa na nyuki. Pia kuwa na uoga wa kudungwa fake title deed. Kuwa na uoga wa kuuziwa shamba wenyewe. Unaona vizuri kuwa na uoga. Lakini hata ukiwa na uoga make sure sasa umechunguza vizuri. Uoga ni muhimu pia. Ukienda kama unanunua plot na hata hujali na uangalie ni nani anakuuzia na hutaki hata kujua details, is always good kukuwa na kauoga kidogo. But I want to tell you, huku Ukambani hapa Kidimani wapi na huku tulikuwa tunauza Faraja, we have over right now is around over almost over 30,000 Kikuyus wenye wamenunua. Migundere yothe area no ya matuyo. Igoretwo ni Gikuyu. And that's why you see almost every company ni marendia matu. Yes. Ona toto uguo igoretwo ni foreigner. Katuga terere tiikari na go to Kajiado. Kuna mtu atakwambia wewe unaogopa kununua Kajiado kwa Masai. Gikuyu kile kihuire Kajiado right now. They are almost occupying the place. Ni wengi sana, so, usikuwe na uoga, bora tu ufanye due diligence. Lakini leo hakuna nyuki. Nyuki hakuna. Ni kadhaa pale tu tumeona zinakunywa maji. Akaniambia za kukunywa maji hazinanga vita. Hazikuagi kwa mission yeyote. Hizo ni za kupeleka chakula. So we are good. Na kwa hizo za kukunywa maji, unajua B niraga uthomithia gituru tutu. Njokere ko ga nitio maita matatu. Ni kuri ya gucaria ni kironere kinywa mai. Ni kuri thigari. Thigari ni iria ugikuhiriria mwato ricio nicio ngenganaga nae. Karu no akiona na wona watariria ciothe unje ungenda utuika njuki iriku. Ni kuri waka. Kuna waka. Kuna security. Na kuna nini? Guciara. Za kumotibra cia ng'ombe ni queen. Ni queen. Ni queen. Okay. Na ni kuri cia kiria cia uki. Kaige ciaraga ibika queen. Queen. Yani akire mama yao. Ciaraga ibike. Tota githwa. Ni kirangagirwo. Ikamagiriria matumbi. Yani.
Enyika. Asa uone kugana kule kingi. No me ya tereri. Agora que agora dore fane. Njuka cigete cikwa atirĩ tondũ cithondeka empire rĩ gũtirĩ king ĩikaraga hakuhĩ na kĩrĩa gũtirĩ queen cikaranagia nĩ igathagwo nĩkĩo igua nĩ ciganagio cigathamio no ũkore njũkĩ cia gũkũ citwarĩtwo kĩrĩa Kiambu. Alafu rĩ nĩwamenya king ndonire nĩ njũkĩ ndungu mũno nĩ ũrona gĩcũkĩ kĩu gĩtungu ni he is a president nayo ndĩngĩkũratha ĩyo nĩ ĩrĩ wĩra wayo ũria queen wĩra wa king njũkĩ queen no yo ngĩtarĩria wĩra wa njũkĩ king no ndĩngĩkũra ona ticio ciandathaga haha icio nĩ security niĩ ingĩenda gũkorwo ndĩ waka nĩgetha rĩrĩ tondũ ĩno ya security rĩ yakũratha no gũkuĩkuaga nĩ kamwe yakũratha rũbũa no gũkuaga ĩni yakũratha no gũkua rĩu niĩ hau ndũngĩenda gũtuĩka king king ngomoragwo mĩatũ-inĩ ũkĩenda kũruta wĩra wa procreation nĩgetha gũkorwo ndĩ waka ũgakomborwo mwatũ wĩ mĩrũ mwatũ wĩna gũkũ maringo rĩu ũkaroraga ta Ibrahim guoko ikarorwo nĩ rũciaro rwaka. Think about it. Not for the day. By the way, we're gonna go iki tondũ wero wanjũri we're gonna go iki odie ndiye gaji kare ndiki by the way I'm kingire oruge ukamigwa imaka ule mwagĩtuĩka inyuothe security rĩ na waka rĩ na we mũreke rutagira ũyũ mũkĩgurie Mami alihagĩrwo irio hau Chekeni mkichunga Nyuki zikuje na mwe mũrehagĩrwo irio hau niĩ ndĩrehagĩrwo irio hau yani wĩra wakwa nĩ mũhũthũ na nĩ ũrarĩa no kahũna na nĩ mũrangĩre. Think about it. Wewe hakuna kũreherwo report rĩu rĩ njĩra ũkerwo atĩ gwĩ gacũkĩ ka gaciarwo Kiambu gwĩ gacũkĩ gaciarwo we twĩkũ o nĩho tuma o twĩ matuka turugande na njuge atĩrĩrĩ atĩ o tũkwaragia ũhoro wa kĩ tũkwaragia ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ ũrengetwo maita merĩ tũkutuma. Oh yes, yeah. Atĩ mũgũnda ũrengetwo maita merĩ. It has two phases, phase 1 and phase 2. Phase 1 which is a commercial, and we say that a commercial plot has more advantages because you can do a commercial building, you can also do also residential, you can do farming and all those. Hiyo maneno yote unaweza kuwa ukifanya. Now, sasa we have which is going for 170. Yes. But for cash buyers, it is going for 150,000. Okay. For cash buyers, turamede girigana ya 50. Now this price it is inclusive of title deed. Yes. Bashene inclusive of title deed. Kore moto gera kore kahora you pay 50,000, the rest you pay within 6 months. You clear in a period of 6 months. Now phase 2, which is a residential, tukamede kwa girigana ya 50. Yes. Na ndio turakidira muthenya umuthi. Kuri muguri wothe wa cash muthenya umuthi. Ngiri igana. Kuri muguri wa cash umuthi. Mundu wothe kwa residential cash muthenya umuthi. Yes. It is only 130,000. 130,000 uhote gukorwo kion plot yaku guku thaa ici. We guka inbox na ihenya uge urenda mafu tondu ni wenda kugura na mugunda uhatire tofauti nene by the way tondu mugunda one muigananu ugo we uragura commercial we uragura residential is only that commercial ni kire to restrictions uiganona no mugunda one muigananu na ndika ni uramera ati residential kuhaneirie na murimi uria ha mundu ni ajenda buroti kuhaneirie na murimi ucio nigetha no ritho rikagia murimi uyu aina no ritho rikagia kwa jirani akona mbugera handu ati no atige kamera hau kakamũrekondera agoka kahanda gwake. Yes. Akito ima haha nitugugutwara kuo nigetha wone tari umuthi ndumirwo ni ria jirani uria mutumia uria jirani ndumaga meloni jirani ndumaga meloni na nyanya ni ndumire ndu no ndina turatathi hau mutumia jirani
he mutumia hau immediately oima gwakwa murango ucio ungi no nenda guthama uke gwakwa rent nä ramå rä mutumia acio nĩanjĩrire nĩ mũthia na theroni nĩ mũthia na kĩ tukirie gwa guthamba na nyanya na kũrĩ maroria ngwĩciria arĩ o within arĩ o within o gũkũ so nĩ tũgũkuonia meloni last time ndakuire meloni na niĩ ndĩrania ndakuĩte ithatũ rĩu wamiga fridge no kahora kahora nyanya cia gũtha wiki ici wiki ithatũ gũkũ nĩ kũndũ kũrarĩmwo meloni gũkarĩmwo nyanya gũkarĩmwo kĩ nĩ tũgũkuonia twathiĩ kũrĩa kwĩ mũrĩmi ũyũ ũngĩenda kũrigania na mũrĩmi ũcio we kwenda kĩrĩa he kwenda avocado we ukenda kurigania na murimi ucio ukenda yakona kirio twaririe ukenda kurigania na murimi ucio twaririe twarire thimo tucagurire exactly hau kurigania na murimi ucio so namba ndamwikirira haha namba no uhure thaa ici kana utwitie mafu inbox witie mafu inbox namba ni 0729870822 0729870822 kana iyo ni ya director Fred Kahura kana uhure yakwa 07 kuoni yakwa ni 0798008008 0798008008 namba icio ciarĩ ũngĩũka inbox ũtwĩre barothi ndĩrenda commercial Kahura ndĩrenda kũrigania na mũrĩmi ũcio mũroiga ũcio rĩmĩte indo njega ũguo nĩguo tũgwĩka ithuĩ mwe ũkwenda haha tũrũgamĩte na handũ haha hena kĩũndũ kĩa mwanya mũno haha ũguo tũrũgamĩte aria na ithuĩ mwanya haha noho twanyitĩire tĩri na tũkĩwarĩria o haha ũguo we ũkwenda kaĩria gaka twarĩirie tĩri no twarĩrie still ndaiga ũguo tondũ kũrĩ andũ makoragwo me too specific ndĩrenda hakuhĩ na bara ndĩrenda hau hena itangi rĩa maĩ nĩwona hau ũguo itangi rĩrĩ reke itangi rĩu rĩkorwo rĩ gwakwa wajita na nyambe njokere ngatho ta Joyce tondu nĩ matũteithagĩrĩria kwarĩria andũ aya me online tondu mũndũ ta Joyce rĩ no akithimani akahika mwingi na rũtheci ruta wĩra Nairobi amathari kamera Kimani akahika mwingi na ruta wĩra taũni unaona wa mera rĩu nĩ mũikaru wa gũkũ na agũrĩte o gũkũ na reke ndĩmwĩre nona kana ũcio nĩ kauiguaga ũgĩkamba-inĩ ũrogia ngando atĩrĩrĩ my friend ona na kũu gwitũ gaturi rĩ ketagwo gakĩ garogi gũtirĩ handũ hatakorwo maũndũ macio thiĩ Gĩkũyũ-inĩ nginya gwitũ kũrĩa nyumĩte gĩcagi kũrĩ andũ mahurũkire tũkĩrwo makua nĩkĩ kwa Mũlembe ya so hizi kushtue gũtirĩ ndũngĩrogwo ũtehĩtie ona ningĩ reke ngwĩre ũrogie tũire kũrĩ njĩta ũguo niĩ twĩtĩkĩtie atĩ na nĩ kiugo mũrogi ũrĩa mũnene nĩ Ngai ũrĩa ũng'eng'anaga na arogi othe ona tiga ũguo angĩkorwo mũthĩ ũratonga ũkerwo nĩ tũmĩtĩ angĩkorwo agũra mburoti ũrarwo nĩ kĩrĩa ũyũ rĩ tũmĩtĩ ũrĩte kũ tũkĩgĩrĩte o gũkũ by the way tũmĩtĩ twĩragwo tũndũ twĩ haha wathiĩ gwa Gĩthii rĩ nĩwonire andũ marĩ barabara ndũririkana andũ arĩa marĩaga nyeki by the way ndũkũririkana andũ macinĩirwo handũ barabara marĩaga nginya nyeki aya thiĩ kũrĩa Kombaruya wonaga atĩa kũu mũndũ nginya arakua no he wiki ya kũmweterera acoke atĩrĩrĩ thiĩ Mombatha mũndũ aigua athiĩ mathiko kũu rĩ atĩ arahoire mũnene wake wiki ithatũ mũnene wake arabocirwo kwandĩka mũndũ waigua Mombaruya nĩ ekũhoya rũtha athiĩ mathiko mũhe wiki ithatũ tondũ mũndũ ũrĩa wathiĩ gũthikwo no nginya acoke athikwo rĩ he wiki ya gũcoka we mwenyewe erehe mũciĩ If someone said you cash, unaweza mnunulia codes. Some family members are not trusted. Now let me answer this by one thing. Tiga rĩu gũkũgũrĩra tondũ nĩ andũ aingĩ mũno. In fact ndahania tarĩ niĩ rĩu golden dream. Ira ũndĩria atĩ ko tangĩtũmĩra Kahura tu ndĩna mbeca ci haha cia ndĩna mbeca nyingĩ cia gũteithia thaa ici. Cia gũteithia anja etha kũrĩa gũciĩkĩra. We nĩwe njũĩ. So you see so ndũkaigua wĩna wasiwasi ona ithe gũtirĩ ũndũ mũndũ aigire njigana na taito yake he mũndũ tĩrĩa twa studio thĩna nĩ arĩhire he mũndũ aigire njigana na niĩ ndirĩ na thĩna number 2 na rĩu he mũirĩtu na ti ũmwe kana erĩ kana atatũ I'm talking of 5 people me kũrĩa gaf andũ magĩra mbia ciao akanjikĩria namba yake ya Kenya ngacikia akaunti-inĩ
niĩ ndingĩkũnũha akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũnũha niĩ ndingĩkũnũha so na nĩ andũ aingĩ mũno ngĩgũrĩire ona arĩa magũraga hĩndĩ ndendagia harĩa ha Hiramu mũndũ wandũmĩire akaunti-inĩ angĩkwĩra 1.2 million ngĩmwĩkĩra no menye funny enough tatu akorwo nĩ ndarĩire mbeca icio nĩ ndagũthire mĩeri ĩrĩa tokĩte ndagũthire na by the way pole sana tondũ ndĩraigua wega arĩ o gũkũ ndaracoka actually nakoretwo akĩigua wega rĩu oka tũgĩ surprise mũndũ wake ithe tingĩtwara indo so tatu akorwo nĩ ndarĩire nĩkĩo njĩraga andũ it's always good kwĩhokeka period so ndũkaigwe na wasiwasi Mũkami kuja inbox tuongee tumambia I will do everything for you na hangĩkinya nĩ gũtũmĩrwo documents nĩgetha usaine we shall agree on that sawa sawa Ande Gathara nimesalimika sana asante sana so hũra thimũ ici thaa ici okay inbox ũtwĩre tũgũtũmĩre mabu wĩcagũrĩre ũngĩigua nĩ ũgũtũma mũndũ site it is okay and it's free every Wednesday mũthenya wa Saturday so 0729870822 0729870822 hiyo ni namba ya director Fred Kahura kana yakwa 0798008008 Mũkami good farodhi soon nakuwa na kutumia hadi zijae uninunulie kaplot there is no problem I will do that so ona mũndũ ũngĩ wothe ũraigua no ekwenda ũtaguo aria naniĩ will sort you ndingĩkũnũha so na to ũguo tu nĩ wega gũkũririkania ngũra o rĩu nĩgetha ũhote kwĩnyitĩra harĩa ũngĩenda no menya project njerũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkorwo na wĩyathi ya kuga harĩa nĩho aca reke njoe ho ona no uge atĩrĩrĩ party ĩno ya commercial tondũ nĩwe kwĩhĩirie bara mũno rĩ na nona difference ya commercial nĩkĩ ukigũra commercial cash nĩ 150 go difference ya residential na commercial ukigũra cash nĩ 1,000 just 20k ta imagine wĩgwatĩre haha hakuhĩ na bara just 20k no menya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa in future we nĩ wakorwo ũkĩrĩa na gaciko in future yani we nĩ wakorwo ũkĩrĩa na gaciko tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoranĩrwo akĩndwo speculation na kũndũ gũkũ mũno nĩ kwega andũ no marĩme rĩmai andũ aitũ rĩmai tũkũmonia njirani nĩgetha mũndũ aigue cama wakwa na nĩ ndĩreciria no niĩ ndiendaga kũgũra kĩndũ kĩnini ndiendaga kĩruta ĩka na ingĩtua kũhanda rĩ no handire meroni tondũ kũringana na ndĩraiguire meroni icio ciĩna cama ndũĩ cigĩtuo mũgũnda ndona tarĩ irenge niĩ na ndionaga mũndũ ũcio serious ndionaga mĩgũthagũthagwo he ũndũ ĩgũthagũthagwo ũkamenya kana nĩ ngũrũ hĩndĩ atwa akahaikia moire gavideo kau tũkĩrĩa meroni iyo tondũ reke ngwĩre njote ĩrĩa twarĩ nayo Alice Mũguero strong woman farothi no mũrendia mĩgũnda mũgoka rĩ na kahũra ndũraga ndoraga njĩra kana nĩ mũgũka mwathani na makaigua kwa gũthagũthwo geciria nĩ tondũ nĩ twarĩ tũthi twathi Saturday nĩ ĩngĩ nĩ kĩgĩagirie nĩ gũcererwo tũkoretwo tũgĩcererwo kuma matuo na ngwĩciria kĩu nĩkĩo Alice gĩtũmĩte tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtwakinyaga ngatha igĩrĩ rĩu rĩ nginya inya mũthenya twarĩ tũthiĩ rĩ ndarikana mũhũragĩra rĩrĩa kĩrori kĩahingĩte kĩrĩa atĩrĩ tũkĩrĩa ngakwarĩ thaa ici Alice na mbere ti kũndũ kũnene wanjire kuma hau Thika gũcomoka tu Thika tu anyway ti ũhoro ati hapo mnauzaje Naomi Wanjira haha tũrĩ nĩ commercial hapa nĩ commercial 150k na nĩho hena itangi na nĩ commercial na rĩu nĩ tũrona bara harĩa so we uko sawa Naomi Wanjira ĩkatĩ na ihenya mũno makĩria na by the way no ũgũre makĩria ma buroti ĩmwe rĩu no ũtũme 600,000 ũkorwo ũkĩgwatĩra buroti commercial cigana buroti 4 very commercial so ndũkĩgwe na wasiwasi haya nĩ atarĩrio hizo zingine ni 130 cash so commercial na wega Mũkami ũmwĩre atĩrĩrĩ commercial cash ni 150 commercial installment ni 170 residential cash ni 130 residential installment ni 150 tofauti ni 2020 that's where you able to kwĩgwatĩra kĩndũ kĩega na kĩa raithi na kĩ hakuhĩ na bara taũni ya Katutu taũni ya Katutu rĩ kũingĩra haha nĩ kilomita 2 corrugation nĩ cukuru irĩkũ ciho kwena Katutu Girls which is a boarding school kwena Katutu Primary School which is also a boarding school kwena Cheni DEB nĩ rĩu harĩ tikieni tugagũtua nĩ Cheni DEB kwena Kata Primary School
kwena mugondo uyu ri mugondo yako ya horo aguo opposite ri mugondo ndona hari to ari kingise thiti mugondo ucio ri wa thirikari. That's a project. Yes, gikire gya thitima opposite ri no tifara ri tifara ikire kuni gya thirikari na nikoro ni riri hari mini ne hena gibao gya rami ya rami tondu thirikari has an interest here. Okay. If you want to do something here. No jetakie tondu thukuru iria ciha nyingi ni cia hena cia thirikari na hena private school. Yes. So most likely. Yeah. And you see hena katu. Sorry. Kata shopping center, yes. 200 meters from here, which is a Kata, and there is also African Land Church, which is no wega mundu uri gutuma agoka confirm indo icio by the way akonfirm thukuru macio akonfirm kanitha akonfirm kana kwina mai kwina thitima tutiga indo cigoka twari kindu kuri aya mugondo uyu uri no wega tuma babanurie mugondo uri hana mugondo ndurari magwo ndona mundu gwitwo Samisama kuga ati that place looks like a desert. Mugondo uyu ni hindi uratugutirwo manyita uguo ni mugunda fertile nduri warimwo ni hindi uratugutirwo na nigetha menye ni hindi uratugutirwo mundu gwitwo Samisama ri ungiuka hana ni gukora jirani wakite kando ya mugondo uyu haya ungiuka thukuru icio ciothe twagweta ci haha ri ciraikara ciana. That is the only difference is mugondo ndurari murimi uguo uratugutirwo wi nduri wahandwo kindu we uragura no guka urari na kinyeki. By the way mugondo uyu ri ona mone na kinyeki tamone kinyeki kihofa giki kamone kihofa giki kiao acha nikuonyeshe. Yes, nona kihofa kiu kirari nyeki yothe ni nyeki irakinyaga mundu wa njoyo kuingira kuri mundu ne hindu ratugutirwo nduri wari mundu itangire rona hana itangiria mai ni mai maraitika. Yes, haya ndika ni kuhota guzumu jirani wi haria nigethetegia atiriri enyere kana nguhota guzumu jirani wi haha hari rona ka blue ni nyumba i hau ni nyumba ni muci mugondo ni mugunda munene mwene aigite ndeko mwene ndarakiurimaga ndu handitwo na ki arigite njuki by the way na guciaka tugwika ri twakuhire ndikana tukuhota gukinya kuria twi live no tumuoni jirani aria marigiceirie guku na kundu kwina cukuru icio ciothe twagweta ri ni kuga ni kundu kwina andu. Oguo ri apart from mugondo uyu ri na guku nja ni guikaritie andu o ni hario tararimagwo so ndungi expect wikare utari mahuti so gucire Samisama na akiona ni hindi nginya turacina mahuti ndo muoni ni turacina mahuti ni turacina ima mugondo ratugutirwo ima ni turacina kiria mugondo awikite ni mugunda muraihu mugunda wina buroti cigana 300 almost 330 plots. So no imagine ati gatagate wi haha ri oguo jirani uria wi haria ri ungithio uguo mugunda uthiete ke gukuoni ungithio uguo mugunda uthiete ri nja wa mugunda ucio kwina andu so ni haria mugunda wi munene wahota gwiciria ni githaka na by the way ithuĩ tũtũranaga ũndũ wa mwanya nginya arĩa magũrĩte hamwe na ithuĩ nginya arĩa tũrendeirie mĩgũnda ĩyo ĩngĩ you are witness atĩ ithuĩ tũtũranaga gĩthaka by the way tũtũranaga gĩthaka tũtwaranaga handũ somewhere can settle immediately ona mere atiriri tofauti ya gĩthaka na mugunda ta ũyũ ri ni ati mugunda uyu kiri ureka ni kuri muotarari magwo uguo wina andu maurigiceirie hari ukinyite no ni kuri kundu ngithii ukore riu hena mugunda ta uyu nonge na gutiri aikari na matuikare nginya magoka ri na gutiri nginya ndariri neighbors all over mathirukire mugunda uyu nginya hari muri morto rakiona kore muri muko kirathi mwena hakwa tangezo muna ikono hote kuzumira kuri ari itireno kuri ari shika hiyo nyone kana gozu ukai zoom yako ari ugira ni ukuona mabati no ndungituona wega tu mabati tu ati hako ka bruce yo ka paper bag kambe awishi letu wakiro yake gutugia tukinya haria nigetha tukwerie ni nyumba tika paper bag no twathie nginya kwi murimi ucio rigainie na mugunda uyu ri ni ukota ku understand uria turiga mundu gwitwo Samisama sawa very good no agakuria no wega ndeithio tutarageria detail per detail nigetha tugakuhe information na kiu turakwira wona woka nikio tugaka tukikite jirani uria wi haria ona guo ndakumwira blue ya roria ri eo ni gate by the way that's the gate ya mwena muciuria na the best thing ni atiriri woka ground ri ni ukona wakora tiguo ri ona twakuhe rutha ukera andu oguo online ri twakuhe rutha ukamera ni maheni ona ithangire siri ya haya
Tiria guthamia. Tiria maigerera. Na iko network ndiko ntuthie ho tumuonie nginya riri. Tumuonie kindu gitagwo gate valve na mita ya mai. By the way. Nigetha mataukirwo. Eni. Kihuko. Ngireke. Mero atakonekere. Rĩu Sami ũka haha. Yes. Nigetha ndũkaiga itangiri nĩ karatathi kairũ ri. Hata kuga nĩ karatathi kairũ. Ndĩmuonie rĩrĩ. Thondeka hau. Ũngĩrora ona ndĩrenda ũkunũre nginya mwena mita ĩno nigetha one wega. Ithuĩ twendaga kwaria kĩndũ kĩronekana. Mwana turamenya mwana arekana maĩ no maitĩke. Tathiũrũrĩkana nĩ haha igũrũ. Kana maĩ no maitĩke. Angalia hapo kama imefunguliwa. Angalia hapo kama itamwagika. Bas. Mwaigũrũ mahinya ũrĩa twahinya tũkĩhe mbuga. Macio mai. So Ona macio ndũngĩmenya. Macio mai. Na mita ĩ haha, ĩno mita. Haya, hinga rĩu ũke ũkunũre mita ĩno nĩgetha ĩtĩkie nĩ ma mita. Igwe. Aja. Njĩria cia kũnyua maĩ ticio cia mbara. Bas, macio kengũzumĩre. Bas, hiyo ndio maji sasa. Good, ũka ũhingũre rĩrĩ. Mahinge ũke ũhingũre. No ongerere njũkĩ hau nĩgetha nĩ agĩcime. Hara thone gwĩbanga ndũĩ njĩria ici itiĩkaga atĩ. Ũka ũhingũre rĩrĩ. Itiramenya nĩ maĩ ũracihe. Ici nĩ gũcithoria. Hingũra hau nĩgetha oneyo nĩ mita. Bas, hiyo mita. So, it is that direct. So, hatirĩ atĩ ũndũ wa gũtinda tũgĩcirĩrĩria nĩcio icio. Thitima ĩgerete gũkũ mũgũnda-inĩ. Woka waga thitima ndũkagũre. Yes. Good. Ũguo. So ũguo nĩguo kũhana na makĩona. Good. Na size nĩ 50 by 100. Size nĩ 50 by 100 bio roria. Na nĩ tuorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Iko mutu iko hapa. Good. Ndacokereria. Pole. Menya harĩa hahota kũndanga. Very good. Itaganga. Itherũ mationa. Eko Sami. Eko Sami yo. Follow please nataka faushia mwako wa my mom. Bao. Nipenda nikita baba. People are opportunists. Let me tell you, we live with the opportunists. What's your honor? Vile sia makara. My dad was full of vacation tree, so nilichoma makaa kwanza na nikamalizia kulipa hizo zingine. Good. Wow, thank you so much. Grace Murioki. Ona haha ungekora tau haha no wina mĩtĩ igana ona. Na kũrĩ magĩcinĩte nginya makara. Andũ nĩ maragũra me group. Andũ nĩ maragũra me group nĩguo njĩra wa kũhiũria. Good. 0729 870 822. All right. Mutenda wema. Arorie Farothi na kahũra mwasi ata. Tũrĩa sawa mũno. Watu wa phase 2 na phase 3 ni aie. Lechao. Watu wa phase 2 na phase 3 ni aie. Tũgũcokia kĩũria kĩu rĩu gĩa Faraja roria. Tũgũcokere kĩũria kĩu oro rĩu. Aya kĩithio hau tondũ tũkũgweta tũkĩrĩkia. Na ndoni ĩno ĩgatũkagweta tũkĩrĩkia nĩgetha mũndũ wothe agakorwo kuo. Twambĩrĩrie twacokia tũkĩambĩrĩria rĩ andũ othe mahota gwĩka atĩ gũtũragĩrio harĩa mũico. Grace Wairimu sisi tuko poa kabisa. Grace Wairimu. Grace Wairimu ni is one of us. Yes, ni anaoire omenye ari amani. Arahetũkwo nĩ Faraja phase 1 phase 2 phase arauga rĩu gũkũ nĩ wete gũkũ nĩ some jana usiku. Okay, how big are they? Ni 50 by 100 na no ũgũre nginya ĩka ona ĩka 10 nĩ tũragwĩtĩkĩria. Tarau Grace aroire 100 by 100. Kwenye unaweza Virginia Police. Huko tulimaliza. Ile tayari Faraja 1 and 2. Hiyo na Faraja tu kwaja. Kahũra mũthenya ũmwe Ngai ahe kĩndũ no ngagũra handũ tondũ Ngai nĩwe mũheani ndũraga na wĩtĩkio. Atũraga rũranagia na ithuĩ kuma Faraja kĩrĩa kuma Masinga Plains tũgĩũka
tugiuka Mani Gardens Faranja 1 2 3 na riu twiguka Alice Mugwero ndona guo Ngai akire Francis anything can happen. Antia Francis. Ngai he mundu arigire ukigwa Grace ukiona Grace guku ri tamurike mangai ara murigi. Yes. Wow. Na forwa. Isi by the abire ko na witekio. Na abire kuga riu tonu moni na hando moni na riu hage mugathi. Imagine kiroto giake ni undu wa gwitekio ni kuonaga maundu maria matari gukai mekuo na ni undu wa gwitikia ri nake Ngai ni arumagirie witikio ucio akawikira hinya na akawikira mihumo na hinya uria akawikira mihumo ni ukuhe kindu. All right. Yes. Haya, and gishigaroria how much Jane Wambuye kore 50 by 100 how much wewe arahura tha ici please abotige kuhura please no yo turamuhe tutakutafuta wewe arahura ndamenya ni mugunda urenda hani turikie na no gucokia riri how far from Matu town kiu ni ugucokia kwenye unanunua bao za Mam Virginia nisaidie suamu uka inbox ucira macio meka ndo tugucira arenda bao so riri gathuri orie ni ndega cigana kuma Matu town Jane Wambuye 50 by 100 how much murimi mudogo and gishigoria how much tumerete riri brotishi ni kuma Matu town ni ndeka cithiete muno ndeka 25 cithiete muno 25 minutes from Matu town. Number 2 brotishi ni cia 50 by 100 iria turendia katumaretha ciothe. Commercial it is going for 170 but for cash buyers it is 150. No riri ungera tuiga atiriri mundu etho haria gwikinyira na ndimuri atiriri kuri ucio woria ri aretotea Jane ruwe yaku ni ngirigana ya 50 na ririkana it is inclusive of title deed. Yes. All right. Inclusive of title deed. No kore mundu ngera kugura cash ni ngirigana ya 30. So we urenda murimi mudogo ri you pay 50,000 tukire 50,000 ici ngiuri heka ho kwa ihinda ria mieri 6 sawa sawa. Good. So no ngiguritie kiuri ha. Right. So leo hakuna nyuki ukweli zinakunywa maji pale. So utafiaka hiyo nyasi naona huko ishafia kwa tayari wametetigarite ici no gucina eno no gucine gucinwo hiyo maneno iko imeisha huko gutari gufia kete gwito sio kwetu. Yes. So Mwaruga, thank you so much, asante. Good. Yes, not tuthite wega muno makiria. So we ukwenda kuigithia na ithui niguo njuke haya ngikoraga we ukwenda kuigithia na ithui ne waka gatohobu ni waka ndite kunywa mai riu ri we ukwenda kuigithia na ithui ikagu oro riu ugoka inbox yakwa kana inbox ya director Fred Kahura nigetha twitie mafu ungihota kuona mundu ungituma oke site the better no mutume every Wednesday na Saturday na guthie site ni free tirakurihio na nduru. So na baya Kahura ni iriku na baya ugira nda pini na baha rugongo ugu ni guciona haha 0729870822 0729870822 kana yakwa 0798008008 ndo hindi utangeto nyita ndo hindi utangeto inbox ona WhatsApp call kana ona guikia message WhatsApp na jireria giothe ungihota gutunyita nayo tugatiriri na mundu ngera brought more than one. Yes. Na mundu ngera ika mundu ngera 2 acres 3 acres 4 acres. All right. Okay, heki rege kuritio ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo ule kuritio horo wigi Faranja 1 na Faranja 2 I think ni Faranja 1 2 and 3. Yes. Na ngocire kio nikio horo wigi title deed na niko toko tugicoki turamuratiriri ati muri wa kenda tukonda gutina tugithaura maundu macio ringi because natumaheanite kwa njira ndaihu na umenye gastori kahota kuoneka kare gufomo but undu ria wahanekire it is something unpreventable tondu umwe kana murugamiri umwe munene uria ukorwo ugicugurika maundu mau ma title na no wethini wa county na no urugamiri kwa migunda aikorwo akihutio ni covid na riria athire aiga riria twathire kana riria athire akiuga ni akoroka ofici
actually asogera kumenya muthenya maira I didn't know that nyendecire no operation mama ndaso kumenya ni disc ararutirwo mugongo na arekirwo cuma but he's doing well ni araria and he's ready to go back and everything Morio wa kenda family Morio wa kenda everything will be sorted and we are praying for him also na twina mbere tukihanagira by the way na ithuĩ tũthina mbere tukĩmũhoyagĩra ona inyuĩ nĩgetha indo icio muona rĩ citikanahurujuke na citikanahurujuo nĩ thũ tondũ nĩ kũndũ kĩmwe barũthi kũroka handũ ũkaruta wĩra na he kĩndũ kĩngĩ kũrĩa gũkũramata indo icio gakorwo cikĩhurujuo nĩ thũ kana cihurujuo nĩ ciana ciaku kana nĩ andũ anyu na ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ rũrũ rũnene ta rũu atĩ weyuma kũrĩa na kũnyua andũ arĩa matũmagĩra haha kĩrĩa gĩtũmaga njoke kĩrĩ kĩu na njĩra nyandarũku rĩ tondũ ndetagwo atĩrĩ mũndũ wothe wĩkithĩtie hamwe na ithuĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca extra nĩ mũndũ wĩyumĩte akaiga ndikwenda gũthiĩ gũtubĩra ndikwenda gũthiĩ haiki ndikwenda gwĩka ũndũ fulani na angĩ tondũ me mabũrũri mene rĩ nĩ marenda atĩ rĩrĩa magacoka gũkũ bũrũri-inĩ andũ acio makorwo mena gĩkeno gĩa kwĩgwatĩra handũ harĩa he hao tondũ wĩ mũthuri kana wĩ wa itũũra kana kĩndũ wĩ mũciari na nĩ ũtanyĩte gwakwa kana nĩ ũtanyĩte gwakorwo mũciari kĩndũ kĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku na thayũ mũnene nĩ handũ harĩa he hao gũkĩra handũ hanyu nĩkĩ handũ hanyu hagĩaga haro rĩrĩa wakorwo tarĩho ũngĩmenya andũ anyu true colors ũngĩtia ũkĩre no name andũ ũngĩgĩũkĩra ũkĩre kuma kĩrĩti-inĩ kĩu kĩa nduma koguo rĩ ndũkĩmatigĩre thayũ mũthenya ũmũthĩ koguo tũramenya atĩrĩrĩ nĩ gũtuga atĩrĩrĩ tũmũheaga value mũrĩ andũ a mbere mũno mũrĩ a bata mũno mũno tũmũhoyagĩra mũno tũngĩ thĩinĩ wa biacara cianyu nginya tũrĩa mũrathimĩte arĩa mamwandĩkĩte egũcirĩte nĩ agũbuta mweri ũyũ ũngĩ ambetere gũbuta wambe wĩgwatĩre kĩndũ wambe wĩgwatĩre tĩri by the way nĩ ũru mũno gũbutwo nĩ ũru mũno gũcoka Kenya ũtarĩ kĩndũ it's so bad kũrĩkanage warĩ nja wa bũrũri atĩ rĩu we wĩra waku noguo wendagia kũrĩa na mbica na gũtirĩ kĩndũ wainũka nakĩo nĩ rĩrĩa andũ angĩ marathiĩ na mbere yes ko tũmahoyagĩra mũno andũ a barũthi Ngai tũrĩa maigĩte na thayũ na Ngai tũrĩa makenetie reke ngwĩre barũthi andũ aya rĩ thĩinĩ wa bũrũri maya mararuta rĩ tũngĩtara mũndũ wothe ũrutaga bũrũri wa Warabu UK US reke tuge difference ya Warabu na UK rĩ na US rĩ no kanini tondũ UK na US rĩ gwĩtagwo diaspora nĩ ũgĩaga rĩrĩ nĩ ũgĩaga tũmawĩra twĩna gĩtĩo kidogo no mabũrũri ma Arabu rĩ no amene Arabu arĩ na slave trade nĩ ũguo Arabu no menginya nĩ kũrĩ andũ metuĩte kũrĩa reke ngwĩre andũ aya aitũ nĩ ũngĩ moĩ nginya kwarĩ kĩu kĩa Arabu ti kwenda nĩ kũigua ũrenda gũbutwo tondũ kĩũĩ kana watinda ũgĩcukwo na nĩ wakinyire kuo andũ akathakĩra andũ ũngĩ mũno na nĩ maramenya atĩrĩrĩ atĩ rĩ reke ngwĩre barũthi gũtirĩ kĩndũ kĩu ũtakũmenyaga mũndũ roho wake nĩ wa gũkwendia and that's what happens by the way andũ arĩa ũmenya Mwarabu nĩ arĩ slave trade kĩo twakĩendagio andũ a guka aitũ na agui aitũ makĩendagio magagĩtwara mabũrũri macio magatwara marĩ ngombo koguo roho ũrĩa wa ũkombo rĩ it has never departed from them and because of that matũragia andũ aitũ na maithori no rĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ maithori maũndũ ũkũrĩra for long tondũ contract nĩ ya mekeno ũtiganu nĩ atĩrĩrĩ wa maita kana waita maithori macio rĩ ũkarĩkia atĩa kĩrĩkĩro kĩa ũndũ gĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria giginyana kwa ihinda rĩrĩ wĩyume kwa ihinda rĩrĩ no rĩrĩ waigithia tĩri-inĩ ũgoka ũkene we wagũrire twĩrĩ mũndũ ta ngĩrĩci wagũrire no ũke wendie kamwe develop kau kangĩ na nginya angĩ I understand maratinia nginya school fees magũre mũgũnda God bless you na mũrenda bata mũno na ndĩmwĩre atĩ ndũgamĩte haha gũtirĩ hĩndĩ na tũrũgamĩte haha mũthenya ũmũthĩ tũmũcokerere gũtirĩ hĩndĩ mũgaconoka gũtirĩ hĩndĩ ũkerira nĩ kũiguithia na ithuĩ so ndũkaigwe na wasiwasi gũtirĩ hĩndĩ ũkerira mũthenya ona ũmwe atĩ nĩ wahingĩcirwo kana nĩ wagire taito na nĩ warutire ndũruru yaku ũgũre wĩna wĩtĩkio tondũ ndũkaga taito so na we are talking of very soon mweri wa kenda andũ a Baranja 1 2 3 nĩ mũkwĩgwatĩra taito cianyu na waya maragũra project no immediately after icio tuko tukimwona rĩa nacio tukuheana so thank you so much na everything will be well ona we ũtarĩ kanyamu ũraigua tũkĩheana ndeto kũiga through faith nĩ ũkuona mbeca na nĩ ũkũgũra na ndũkaigua wĩna wasiwasi Ngai ũcio hete acio maragũra buroti 5 acio ũraigua makiuga nĩ marenda ĩka acio igua makĩgũra nginya ĩka 5 cia kũrĩma ona no ũgakinya ho so ndũkaigua wĩna wasiwasi so mimi niko na kamoja na nitaongeza ucio nĩ Helen Wangari thank you so much Helen Wangari ona nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka ona rĩo othe maigithĩtie project icio ciothe tũkoretwo nacio thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na
tukurekereria tuge atiriri number 1 no ugure makiria ma ploti imwe no ugure ploti 10 no ugure ploti 20 no ugure makiria ma eka imwe no ugure eka 5 eka 10 eka 20 we mwitikirie na ndukaigue wina wasiwasi ati yake uhoro wigie mutumire wa mbeca wa tuhurira ni tugukuhe procedure iyo uria wothe ukwenda gutuma. Number 2 we urenda kugura na deposit kana na installment ukurito deposit ya shilingi 50,000 icio ingi uriha kwa ihinda ria mieri 6 we urenda residential cash ni 130 installment ni 150 we urenda commercial cash ni 150 installment ni 170 uguo wina 130 cash no uhote kuinukiria broti muthenya wa umuthi uri tuthekireke yes thank God nituguthii oro riu mwana uyu ungi wone murimi ucio turakwira urigainie na mugunda uyu wone tukigura meloni wone tukigura thamaki wone tukigura nyanya na indo iria ingi ciothe irari mukundu kuu tugumuthira live ya dakika 10 to 10 minutes tumuonie uthaka wa kundu kuu na tugatirire baro tukiriria ati ni ro tukumahoera no ndu umwe andu aya ni twandana konde maburi ni njigua ndina mwito na ningenaga muno ria mekugithia hamwe na ithui koguo ni nikirathimo kia Ngai kigutuma gututha nikimaturie na matikananyaniriro maburi macio mene nginya aria meguku bururi-ini maratwirorera ni njui tokoro he andu rutaga wira no igua kawi ukombo-ini iginya na tu ngwira atiri tukirikia mundu gwitwo Goliath ri Ngai ekire atiriri agituma ciana cia Isiraeli cithie kirima-ini nake Goliath ri okagira okiroko akamoria no ucio ungihota kunina no ucio ungeng'ana nani no ucio ungihura gutiri kindu kiuruta mundu gucogothaga muigua nakio Paulo igire atiri Ngai ndaiganagira handu ki ngaiganagira handu hare muigua-ini niho Ngai handu hare hahinyaru niho ngaiganagira koguo ndimera atiriri ati nake mundu gwitwo ndeha nguguomiriria baruthi na tumiria andu aya tukirikiriria thini wa ndeka igire tu ndimera atiriri nake mundu ciana iria cia Isiraeli ri nake Goliath ri arokaga o muthenya no me arokire thiku cigana thiku 40 baba 40 days arokaga o muthenya amarikanagia kamoria atiriri sasa nyinyi ni watu aina gani sasa nyinyi ni watu aina gani hakuna mtu anaweza tapana mimi hakuna guthie mundu ngeyumiria noitha amendagirie guo ririkana mundu ure mwitei mundu yani gitanga kieciragia guti undu kingikwo mundu witamburite mundu utonaga wina thina gutire mundu ungi muiguithio na atia no tareke ngwire thiku ya 40 ni yakeire na we wi hauta Alice Mugweru thiku ya 40 ni gukia undu ucio ukagira gwakwagithia hinya undu ucio ukagira ukaigua kongikwa ngoro undu ucio ukagira ucio kwiraga ndungigura mugunda undu ucio kwiraga ndungigwatira tiri undu ucio kwiraga we no atunyirwo undu ucio ni gukinya muthia tondu thiku ya 40 Daudi akiumira akira muthamaki ni ndoka na ndingung'eng'ana na irimu riri muthamaki amuroririe uguo akirigwo kamundu ganekerauga no gwira atiriri hinya nduri andu-ini hinya nduri andu-ini yanyu hinya nduri andu acio wiciragia hinya uma kuri Ngai tondu gutira makari kire kuhuthira wina ki muthenya umuthi na ndariria mundu ucio riri wina 10,000 wina 20,000 wina 30,000 wina 50,000 wina ki abiria safari ya kuigithia na takabuni ya Golden Dream Land Properties Limited you are welcome wina ki reke tucire let us reason together and I know at the end of the day you are okay what I say to kogu gori uria Daudi akire ri amucuthireria muthamaki ni rwamaki ni kiundu gitukumaki o muthenya oco kona kamundu gokite ati na higa na kigutha ati gaiga kimundu ri gori weri sasa wewe wago kindu kingi wona ukahiga weri utokororera ukuria uri no ari gukongerwo mucara maroria riu weri mwana wa muthini ri riu weri kwanyu niki kungirwo wigune naki we njoi nginya family yanyu weri baba wanyu athira akindirira ngutumire weri no muthenya umwe kahiga kau ni gakorwo gekigutha kiria kinene muno kuri Goliath na kuri thina ucio na akotagikire so okay we thank God. Namba cia thimu ni 0729 iyo ni ya director 0729870822 0729870822 ndukarigwo director no we woko muthi director ni we uyu karigwo kai atari nyama ndirabatara nyama gutwika director uguo nawe wi handu ri no korwo he mundu wi haha ratwirorera ugetwo director very soon kana gwitwo director very soon so tondu saida teanagira maothe so you never know
You could be the next director. Namba yako ni 0798008008. No witie mafu tuguikirie oro riu toima live. Nancy Njoroge reke gucokire kiure giaku auga ndanyitaga. Aba mwiri atiriri ndakwira ndacokia message cigana oro riu igana ria 40 143 messages ndakorwo ndacicokia twi ngari-inĩ tũgĩũka gũkũ na ndiete nĩ ndacirĩkia hena ingĩ ndatigĩra no gũcicokia ciothe. Ũguo mũndũ gwĩtwo Nancy Njoroge hũrĩra thaa ici twoima live akorwo nĩ ũkwenda twaranĩrie. Maita maingĩ no ũkorwo ũhũraga rĩrĩa ndĩ studio, no message icio ciothe ona ngĩendaga sometimes rĩmwe nĩ nemagwo nĩ gũcokia ciothe, no nĩ ngeragĩra ndacokia message 143 na ndinanina ciothe. Ũguo please Nancy Njoroge twoima live thaa ici nĩ kuma tũroima ũka inbox kana ũhũrĩre sawa sawa. Thank you so much and God bless you. Thank you. All right. Thank you.